Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya ma gũcokia ngatho gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Hamisi kaunti-inĩ ya Vihiga, atongoria matiganĩte kuma kaunti-inĩ ĩno manyitanĩire na aruna ao kuma ituri itiganĩte cia bũrũri na arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza nĩ mokĩrĩire ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua makĩmũgweta gũkorwo akĩgayũkania Akenya na mĩthingi ya gĩkabira. Tumeona kuna viongozi wanahubiri ukabila na tumegundua kwamba mahali ya kufukuzia hao wakabila kabisa waende, watu ya Vihiga wakishasema ukabila ishindwe, itashindwa siku. Musiuziwe uoga na hawa wakabila na watu wa kugawanya watu. Wale wanataka tugawanye kwa misingi ya ukabila ili wajifiche na makabila yao kujitafutia yao makuu. Oho nĩ makũmithĩtie ũrĩa Gachagua akoretwo akĩnyita ũgeni atongoria a kĩũteti gwake mũciĩ na gũtheremia rũmena gatagatĩ ka mũingĩ, gũkũ makiuga kwa ihinda rĩrĩa arĩ mũnini wa president ndarĩ ũndũ angĩonania ekĩire mũingĩ. Wakati alikuwa kwa nyumba hakujua Amisi iko wapi, hakujua Ikolomani iko wapi. Wakati huu ndio anaanza kuita maredio kutaja mabarabara. Sijawahi kusikia wakiongea na watu ya Western kupitia kwa hiyo redio. Wamejua jana kwamba iko Sulwe, iko Vuga. Kwa nini hawakuja kuambia huko? Sisi hatutapangwa, tutajipanga sisi wenyewe. Ukiona rais Western Kenya wanaumaumwa. Ati rais alitembea huko kwetu Mount Kenya akasema Muriega. Watu wa Mount Kenya walikuwa na akili ya kupima na kuona rais ako na plan ya maendeleo yao. Mĩario yao nĩ ĩnyitirwo mbaru nĩ ambunge Sabina Chege, Eric Wamũmbi wa Mathĩra na seneta Wahome wa Matinga marĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ũraga twĩraga ndũrĩ mũgĩ tũkaga gũkua ũritũ, na nĩ ma nĩ hĩndĩ tuonete nĩ ma ndwarĩ mũgĩ, tondũ ũngĩarĩ mũgĩ nĩ ũngĩamenyire kanua werĩire, ũngĩarĩ mũgĩ nĩ ũngĩrakirĩrĩirie, ũngĩarĩ mũgĩ ũngĩreteire mĩaka ĩno 10 arahetwo gĩtĩ ũrutĩre andũ wĩra. Nĩkĩo aingatirwo nĩ ũndũ wa ũkoroku wake. Nĩ atige kũhenania atĩ nĩ ereirwo birioni 2, we mwene nĩwe wetirie birioni 10 agĩimwo, na koguo nĩ atige gũkuruhania andũ a Mount Kenya na mathĩna make. Ambunge matiganĩte nĩ mokĩrĩire atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro makiuga maratambia mũhuhu wĩgiĩ itua rĩa president rĩa kweheria watho wa gũtabanagio ũthũrimi wa mũingĩ ũrĩa ũikaraga kaunti-inĩ iria irĩ mĩhaka-inĩ ya Kenya na mabũrũri tũrigainie hĩndĩ ya kwĩyandĩkithia kuoya ibandĩ, gũkĩrĩkana president arahũthĩra mweke ũyũ kũimbaimbia kĩondo gĩake gĩa kura mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Na unaona hao wamepaniki kwa sababu wanajua North Eastern ikipata vitambulisho, sisi pia Western tupate vitambulisho. I can assure you that Western Kenya tutakuwa namba moja katika census ile inakuja. Gũkĩrĩ ũguo, gavana wa kaunti ĩno Wilbur Otichilo wa kĩama kĩa ODM ndauma igongona-inĩ rĩrĩ, no ndũmĩrĩri ya president nĩ ĩthomirwo nĩ gavana wa kaunti ya Bungoma Ken Lusaka akĩũria magavana othe manyitane na metĩkĩre kũnyita mbaru tabarĩra cia president iria ikũguna mũingĩ wa bũrũri. Sasa vitu zimeanza ku roll out na mtaona mambo mingi mwaka huu. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ maugĩte nĩ maranyita mbaru ikinya rĩa mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga rĩa kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa AUC, na mena mwĩhoko nĩ akahotana gĩthurano-inĩ kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũgatabanio mweri-inĩ ũyũ bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Tusimame na tumuombee Raila Odinga aweze kufaulu kwa hii kiti anatafuta ya ulimwengu ya dunia hii. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.